Nĩ mĩeri ĩtanyihĩire ĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa onjoria a thoko ya nyanya merekeirie mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno makĩenda gũthondekerwo thoko, makiuga makoretwo magĩtara hathara nene nĩ ũndũ wa indo ciao gũkorwo ikĩgũithia baita nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ irahĩa nĩ riũa hamwe na kuurĩrwo nĩ mbura nene. Ĩndĩ rĩu gĩkeno kĩa onjoria aya gĩtirahithĩka, makiuga kũgitwo gwa thoko ĩno nĩ kũrehete matunda mega, kuona rĩu indo ciao itirahĩa oro hamwe na kuurĩrwo nĩ mbura, na ũguo magakorwo makĩrahĩra kwenderia gũkũ. Mbere nĩ ngwamba gũcokeria thirikari itũ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ĩtũrutĩire wĩra mwega, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ indo citũ nĩ thaka, nĩ njega, itirahĩa, nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũtwakĩra. Wathiĩ warora itũngũrũ nĩ thaka, mboga niĩ tani kwanza ndĩ mwendia wa mboga ndihithaga, rĩu mboga ciakwa ndĩreciendia cirĩ o fresh nĩ tondũ nĩ twakĩirwo. Ndirahinga wĩra wakwa mahinda me mothe, kwĩ riũa, kwĩ mbura, na indo ciakwa itirathũka. Koguo kaunti ya Laikipia nĩ mũtwĩkĩte wega na ndamwĩhoya ona rĩu, ona hau hanini hatigarire tondũ nĩ hanini mũno, mwĩrutanĩriei mũtũrĩkĩrie nĩgetha tũhote gũthiĩ ona mbere na wĩra. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo onjoria aya marauga no kũrĩ na mathĩna mangĩ marathiĩ na mbere na kũmagia. Wa mbere arĩ wagi wa thitima thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩrĩria kũhinga biacara ciao tene, rĩu makĩenda thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo. Nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ kaunti, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩtũtungatĩrĩte na nĩ ĩkoretwo ĩtũnyitĩrĩire nĩ tondũ nĩ ĩtwakĩire, no no kũrĩ na kũndũ tũtarĩ tũrarĩkĩrio tondũ tani haha nũgamĩte nĩho ndutagĩra wĩra na nĩ ũkuona ndĩ riũa-inĩ, na haha ndĩ ona rĩrĩa mbura yoira no kũhinga hingaga wĩra wakwa, koguo ngoragwo itarĩ wĩra ndĩraruta, ona riũa rĩara ũgakora rĩngĩ kaburi karĩa ndĩnako nĩ gatarũku. Hena issue ĩngĩ ya thitima, twakĩrwo nyũmba ĩno nĩ yambire ĩgĩkorwo ĩ closed na gũkinya mathaa mangĩ ĩgakorwo ĩna nduma nene mũno. Ona ũngĩũka kĩroko kĩndũ thinacara andũ mationanaga, ona bindagwo mũndũ oke thaa 2 nĩguo at least gũgakorwo gũkĩoneka wega, na gwakinya thinacara andũ makahinga thaa 11. Oho ningĩ no maracakaya wagi wa maĩ thoko-inĩ ĩno, makiuga ndeto ĩno yaia gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, kuona ona matangi marĩa marĩ marehetwo nĩguo gũteithĩrĩria ũtheru hĩndĩ ĩno kũrĩ na mũrimũ wa korona nĩ meheririo, rĩu makĩhoya thirikari ya kaunti ĩno ĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro kĩao na mamatambĩrie maĩ gũkũ. Nĩ maĩ tũgũraga gũkũ, na handũ ha atumia aya kũgũraga maĩ na athuri aya me gũkũ thĩinĩ wa thoko nĩ ũru, na tũrarĩha igoti inene mũno, koguo no tũhoe twĩkĩrĩrwo maĩ permanent handũ ha kũgũraga maĩ na gũkũ nja. Na ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 nĩ kwarĩ na matangi marehetwo nĩ kaunti gũkũ na mangĩ tũkegũrĩra, na ihinda rĩrĩ nĩ meheririo na nĩ officers acio a thirikari magĩrire, na no twende matangi macio marehwo nĩ tondũ twĩ second phase ya mũrimũ ũyũ, na no twende andũ aitũ makorwo makĩgitĩra mũno. Rĩu onjoria aya maratanya atĩ biacara ciao no igũthiĩ na mbere na gũtherema o rĩrĩ marathiĩ na mbere na gũthondekerwo thoko ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.